nĩ atĩa kũratwĩra ũhoro wĩgiĩ kwanyu Gaturi na nĩkĩ wathoma na kũu? Reke njuge mũndũ ũraingĩra nĩ independent no makĩria gĩtĩ gĩkĩ kĩa MCA gĩtinyitagwo na ũritũ ta gĩtĩ kĩrĩa kĩa county, na nĩ ũramenya gĩtĩ kĩa MCA nĩ kĩndũ very local, atĩ nĩ mũndũ mararora mũndũ na mĩtugo yake, makarora mũndũ kĩũmbe, matirora mũno kĩama, tondũ ũyũ nĩwe mũndũ marĩtũraga nake mokĩra kĩroko magĩthiĩ gũkoma, mũndũ ũrĩa makũnyita na ihenya. Koguo rĩmwe kĩama thĩinĩ wa gĩthurano kĩa MCA matirora mũndũ mũno ũhoro wa kĩama, marora mũndũ kĩũmbe, tondũ Murang'a twĩna itura nyingĩ mũno cia MCA ciraingĩrio, TUD ĩraingĩrio nginya Kenya Kwanza, kwĩ mũndũ kĩũmbe andũ tatatu nĩ maraingĩrire. Koguo ndũngiuga atĩ nĩ kĩama kana ti kĩama. Gĩtĩ kĩa MCA tondũ nĩ kĩrĩo the smallest unit nĩkĩo kĩingĩragio nĩ kĩrĩa nĩ kĩama, nĩ mũndũ kĩũmbe. No gĩthi itĩ ici nene cia governor, senator iciokaga na wĩvu, tondũ kũrarĩ na kĩwĩvu, nĩ kũrarĩ na yellow fever, na gũtirĩ mũndũ ĩratigirie okorwo nĩ ũrarũgamĩte, tondũ tarore mũndũ ta Jamle kama wararugamite ni kiama, ni mũndũ popular na arugamite maita maya kiama kia Jubilee. Okay, tena kiama kia Jubilee andu ni maramwenda, no maraona atiriri turenda gucagurira Ruto na thigari ciake, na thigari ciake ni members of parliament constituted na women rep na member of parliament, na nikio marahurire yellow fever kuhe mundu thuti no athi hare ha MCA, tondu ucio niwe mundu uria maturanagia nake, na ni mundu ungienda gukinyirika, mundu tari irumi, mundu mwenyihia. Koguo ni ndrona gĩtĩ kĩa MCA matirora muno kĩama ni ina percentage yake, no percentage yake ti percentage nene muno. Koguo na njira gawa kinyina gĩtĩ kĩa MCA tutirora kĩama tikio muikia wa kura aba kurora mundu kĩũmbe rugacoka ruakarora na kĩama kĩrĩkũ, tondu mundu ucio ni very local, ni mundu hau wikaraga hau kianda wanyu. Koguo matirora mundu na kĩama, marora mundu kĩũmbe, na nikio mathiaga na maka vote. Onokorwo kurai na we have 9 candidates matanaigana na UDA. 9 out of 30? 35. Out of 35. Yes. Ndĩrenda kurugama o hariwe kuma we no outgoing MCA wa Gaturi, what next kuri mundu gitwesa mwihaki? Ndona territory yaku tukimura ngatheti-ini riritwa TV umwe wale marenda kunominatwo na makiria county-ini ya Naikuru. Horo cio no amakana tondu we na Kang'ethe ni nyumumaru kumuramura ngatheti ndaigwire mukiuga ya muheshimiwa Esther ni aranominatwo kundu witwa Naikuru. Reke njuge ndiui tondu ndiraheo marua ma wira, no nyende ati thirikari no ya UDA no inyoneta mutongoria munini, mutongoria uguthi haraihu mahe nomination, macio nimo mahoya makwa, no iginominatwo ni guthi na mbere na kurutira especially atumia, tondu atumia ni matigitwo thiini wa maundu maingi muno. No kindu kiria ndirenda ku thank government, ona to muno ti government, ta kindu gitagwo Kenyans, tondu Kenya ni maratuonire utongoria wa njamba njithi, utongoria wa atumia ni mawikiti handu hanene muno, tondu tari bunge ya Murang'a ya county assembly 90% andu aria marathurirwo me ages of 24 to 35. Ona ndarora nginya haria utongoria-ini ngona county governor Ndereti Irungu Kang'ata, ngona ti mukuru ngona senator Jonyo tudirone mukuru, ona gathi haraihu ni wona munini wake tawo Stephen Monania ena miaka 39. Ugo ni kugate ati thirikari ona to thirikari ona Kenya o enyewe ni monete ati mahinda ma andu anini gutongoria ni makinyite. Ko ni thank ona muno Kenyans ni undu wa kuonania muoroto ati governor mutumia kuma governor atatu ritwina governor aigana mugwanja. Ugo ni kugate utongoria wa atumia no utongoria wa njamba thini ni marekirira kio muno. Hatuthi kwi mundu gwitwo Steve Chege kuria Laikipia. Wajira ni rate stock uraiga ni wamenya uria ground ikoragwo ihana gitigia senate kurugama tikindu kihuthu makire kure Laikipia data ria expansive ongerora Laikipia West uthira Laikipia North na uthira Laikipia East ni bururi munene muno ni rakuire kigina kinene muno giaku ni rakuire meciria maingi maku ndu ati noigwa we muno gutha ici no ende kwamba guikiria kana urenda gwika ati afterward. Reke njuge ni gwithamba ni kuruta nguo kuruta nguo ni gwithamba na kuruta nguo ni gwithamba ni twetumire na kira gituma mundu okire kugania kurugama ri ni tondu ni tu kurugwo twite na ngoro yaku no gatwe yo ni njira iria kugera. Koguo ni ukoragwo wikite assessment ukamenya ukonta Laikipia ndamenyaga ni expansive, ndamenya ndi fatara guthie Laikipia no ndamenya ni gutumira resources. Reke njuge ni iratumikire time ni iratumikire no atagati-ini kau no turagithomire. Njuge moving forward ndigutiga siasa no gukire na mundu mangi tuguthii na mbere na gwika na no tuguthii ku seek leadership mwena ungi tondu leadership to elective peke yake
ni kuri kundu kungi gitongoria thini wa county ona thini wa national government no njuge to politics peke yake tongeka othuria ndari handa akwirire kuri andu mateka politics ta career ngora mundu wetagwo the president elect Joe Biden ona president elect egirire politics emona ke munini onake emiaka 98 rathuriro mu bunge na igirite 92 Youth for Kano 1992 kugorora jane ya kiakoretwo siasa-ini koguo no tuguthi na mbere na siasa o twika maundu make na ndiroria atiri siasa ganire kaundu ka kiria ka addiction kidogo ungitiga ungiambiriria ndungihota gutiga no ti siasa ni utongoria ungiambia utongoria ndungitiga koguo ndikuga ni siasa muno ni siasa ni uteti ni guteta no ungiambia horo wa utongoria ri ndungihota gutiga tondu na waga guthurwo no thia na mbere na gutongoria kundu kungi uguo ndakwira kwi mundu thia ballot ni akaga guthurwo uguo awa sister haha no ndanacoka ballot ni no igua ari uteti-ini ario maundu ma gwetha utongoria tondu utongoria to nginya uthurwo haria ballot ni no cikutongoria na njira ingi ngioka kwi mundu gwitwa Esther ndeyuria atiriri wajira kurani na wave ya UDA tumite yellow fever when the dust settle wave yo no etia gutirehe maendeleo reke njuge yellow fever muramita yellow fever no ndimita Kenya Kwanza Alliance irari na manifesto niki makwenda gwikira a Kenya na thini wa gitaru kia Mount Kenya region of course twina maundu maria tungenda gwikiro tondu tukomandaga vote iria nene thini wa presidential tondu like now turaheanire kura 3 million turakomandire vote nene muno koguo kwin maundu maria mekiritwo thini wa mitaratara na tukirora maundu megie youth chapter kejugi horo wa itanyia andu ethi mwe hanikio ona kende gwendaga unjire nigo gwenda gukwira he maundu maigi muno His Excellency William Samoei Ruto na atongoria angi maigite magwikira youth ni maigira wa mbere nie no gwire kindu kiria ona ria ndirari mutongoria wa gaturi ona no makwire ni ndirekirire muno ngu maundu meigi githomo tondu tuga gutiri kindu kiega kiheo kiega ungihe mwana ta githomo na nikio ni ndironire wega to support UDA tondu for example ni mundu ni athiaga thukuru form 1 to form 4 akinya form 4 ri akaga fithi ya guthie kindu gitagwo university kana colleges na His Excellency neigire ni aku make sure ati kwina availability ya funds enough cia kurihia marihi manini muno ma colleges nigetha ciana citu cithome makiria muno kurora maundu ma ECD niki mtugwika nigetha at least exception hari ha mwanari hagwika ati no ni ta muheshimiwa he maundu ingienda muno marore kindu gitagwo day schools tondu mwana wa Jiris High School meka kigeranio kimwe na Nyaki High Secondary School in my ward no warora Njiri High School ni makorwo na equipment no wathi Nyaki High ukona gutire na equipment jiganeru citairia cia Njiris na mareka kigeranio kiriko kimwe he maundu megie ni ndimutangathi na he kindu kiria kirangenirie ngoro muno ati ni makuruta taxes cia importation ya makamera maya na maundu megie equipment cia film ugo ni kuga ati ndi mutangathi no nyambiririe kambuni yakwa ndi ta mutangathi na hota ginya gwikira YouTube na ngoroge make my 1 shilling or 2 shillings maundu maigi muno megie ginya kindu gitagwo agriculture inputs maundu maigi muno guthomithia na ni trenda muno makro magithomithia ayuthi aya ati mundu no erugamie mundu kiumbe tareke nyambe ngurikiria na nigucoka ngoka kuri wecege gwenda twari horo wa andu ethi niki andu ethi maratanya na conversation irariki ndekuria atiri kwina kiguya kia riri ni twakiheana kura ni tiga vulnerable ati ona kungia guthondekerwo kana tugekirwo maundu mau tuciru tungika ori tweneanite ni kwina kiguya kiu Njoroge kundu kwina kindu gitagwo constitution watho yes na His Excellency William Samoei Ruto ndanoka guthondeka watho we have a constitution oka okukorwo lead that constitution already kwina kindu gitagwo agencies parastatals kwina structures already kwina ministries maramenya guku ni gukwenda kina guku ni gukwenda kina kidia maybe together probably William Samoei Ruto ni gutuhe a platform of a good economy taru for example dollar itu 117 ugo ni kuga mauni mahitia mao ni gudigatirire number 117 it is just an economic crisis that is it wanyita kugo turenda akoro akirora maundu megie taxes maundu megie input and output export and imports
nigetha tondu riu ri ithu tu exportaga a big of agricultural Kenya GDP to 40% ya GDP ya Kenya yumaga agriculture kugo ni ku enhance na maigite thini wa manifesto yao ni makurora input cia fertilizers nigetha murimi uria wa kawaida ahote kugetha nigetha ahote kugetha tukorwo na already markets tadu for example koni rathamaga Daily Nation ya ira kwina Chinese ni mena very big market of avocados Muranga kwa diuka kwa nyini Muranga Gwitu Kiambu kundu gitao Maragwa they have Kakuzi Limited maguraga makorofia kuri mwananchi wa kawaida kugo kwina market nene muno kugo maundu ta macio maguthomithia youth ati to muhaka we the job college white collar jobs nigetha hote kwirugamia no uthio uheo kamugunda gaku ga 2 acres ulime grafted avocados they only take 3 years ugakorwo ukiona magetha kugo maundu ma youth ni turoreirwo muno manifesto to a very very well detailed maundu megie gukorwo na ministry ya youth irari kuona riu enda gutwiko independent eheo bia nigetha ministry ya youth ikorwo ikiheana mautungata na 30% of the constitution adwaya metago PS na CS ri makorwo me young people mudogo tuo chege andu ingi ni marathurirwo turona ma governors ma miaka 30s turona taru muiritu wa miaka 24 rathurirwo woman rep amone marika manyu turona mundu rathurirwo woman rep Kirinyaga na miaka 28 turona ma governor nginya guko central mena miaka 30s early 30s kana nitukije ona early 40s ni pressure no mundu mwithi hindira igiriro pressure ya kana riwa igiriro rutini ria rera gwa mutongoria wa rucio ni mutongoria wa muthi niki kiratanyo na conversation ire radio ni andu ethi amarika manyu ni riku one nyabe jokie gatho ni undu wa that confidence muikia wa kura ronire kuri young people tugwiciria andu ale marathuro this time ni andu 12 kwa bata na gitau giki gitu kia Mount Kenya no marautire magorogonie tondu no reuma hatrana ingira no mwanake munini KK no ngithi ku Kirinyaga kwina kairetu kanini muno karathurirwo ka marika maitu ni kuna ni andu magite majitie kugia confidence na beu jithi na atumia na ni undu mwega muno no njuge hena undu weho wa concern youth ni remetwo ni ku participate na uteti muno no horo wa leadership na gwicirio na mundu uri kuya giti tondu gukirio na mundu makiri gotini mundu okowire muritu ni confirm president hena kaundu gihoga concern ungirona kuma the last 10 years kuma 2013 2017 muikia wa kura mu youth okete athiete thi na ona muikia wa kura mu Kenya wa kawaida okete athiete thi 2013 andu aria mikitie kura ri na register ya IBC mari kido 86% 2017 kido 78% thaici tu kido 64% ni kuna kwina andu ingi muno mageta ko participate thini wa ithurano thaici hari andu acio milioni 22 andu milioni 14 nio maraikirie kura aya angi milioni 8 no nginya tuyorie marathire ku na niki kiragiriria maikia kura tarakire na fair niki kiratumire matigaikia kura koguo we mutongoria wothe urathurirwo handu magite kinene nginya haria no nginya we urie niki kiratumire mundu uria muikia wa kura ri ndanokera rucine guikia kura na hau ngwiciria ni hothe no ri andu no magite percentage no tareke gotini hanini aya milioni ici 8 ri percentage ire ni andu ethika ni andu akuru ni andu anini beu njithi to twari ha tukiari horo wa voter registration tukiga dropire kuma 51% kuma hindi yogi nginya 39% acio ni andu anyini ria maroire kura this time kana aria mara register ini hari ici milioni 8 ri I think no ko kido milioni 3 ni andu anini koguo ni magite confidence na politicians ni magite confidence no tongoria wa muthi koguo hari atongoria aria marathurirwo kuma governor kuma president gucoka go nginya MC no nginya meurie niki kirathi na mbere kuria thi tareke ndeurie na ngoria Esther Mwihaki aikorwo matire na confidence na ndora marathurwo ri matikirugame kana maingire kana mathi maikie kura maikirie handu hakwa guikia kura ri uingire uikirie mundu ri orona ni mwega aikorwo na confidence no tongorere wikuo ri kana hihi why ni uguciria wera what is your point kana ugigatia niki kiratumira andu ethe marege kwiyumiria guikia kura number 1 percentage ira nene muno ndire na kura okay na aria mari na kura ri ni ciorire me makombe ni maranyua muno andu ethi mena kura no mathirona gitumi gia wikia kura onaria ndoga ni magita confidence it's okay you can interject at within onaria mara kikirie kura ri ni urona it's a very small percentage and then highest percentage ri ni uraririkana mundu arikia form 4 kana arikia class 8 oka kundu wita Nairobi
na riu ni turonete kwina thina muno ni undu wa economy wagi wa mawira matire na mbeca tari kuma haha guthi kundu gwitagwo Murang'a mararahio 500 okay imagine ni 500 ri ni kiria ni ugali ngima mutu wagi gugura yeah ka gwingira njike kura ningi matire na confidence na andu aria marathura tondu hindi ciothe mairago ni ndaingira ni ngumuthomithia ndaingira ni ngumuhe basari ndaingira ni gwika makona magakwa kindu gitagwo makaga mwihoko makaga hope na nikio ndironire na andu angi mararega kuikia kura meterire kugoro haria gate-ini tondu ni ka undu I have been through yakinya 5 ri ni mareirwo matire maragoro makawika atia kuikia kura ningi kurare na another surge ya sabotaging by the government makagura kura cia ndoya tondu ni maramenya ni andu marahinyiririka muno magacigura koguo matiweka atia tondu moyuthi wa kuria gaturi for example ndiga niguo marekire moyuthi wa kuria gaturi for example angiheo 500 ri we 500 ka ni kura ona kafiwe 500 gwikia ke kura because he's lost hope. Okay, I think ni one of the main reason turari na very low turnout ya ayuthi thini wa guthurana. Haya sawa ndi kurikiria turarikiria mundu gwitwo Chege conversation ni racenjirie riu ndiraroraga muno ukabira ta issues ni tumite conversation ya ukabira tuthiete conversation ya issues ideologies kurora no ucio na nikio kanakio no ngirora siasa ira horo this time conversation ya around economy nikio turaragi horo wa 3,000 tukari horo wa hustler fund koguo ni kuronekana maundu maingi ni muno ni macenjetie na nikio ugire kwina andu marathuragwo independent na matare na ciama na kwina kundu kwina nginya wave cia UDA ni kumaanisha muiki wa kura ni ahingukite muno na maundu maria turakorwo twathoma thiini wa ground muiki wa kura ni ahingukite maitho muno na nienda kurora mundu weri nikio kana kio apart from ugo turonire Mount Kenya because Mount Kenya tutingiuga ni turarorire muno andu turarorire kiama tondu kau ni kaundu karatu affected na ndreciria ni njiguira woria what next for the mountain kana ni tu kiama ru kirima ni mwagikia kura kirima ni giagikia kura na kionani uria kirenda ni hena guoya ni ngirora na giciria ta ona muteti ndeci ni uko na a lot of politics thini wa Mount Kenya region na bado no ndeci ni uko na a lot of development tondu kugituika president elect William Ruto kana ona githira guguthire giona na iragituika no gugioka those two people they have a lot to prove to the people of the mountain ati ni ndreciria development ne ukuragioka muno makiria and especially kugituika William Ruto ne confirm tono yakwa gisik term yake ya keri na nionekana ground yake ya politics muno Rift Valley na Mount Kenya na do Mount Kenya region mara approve ithuĩ ni ithuĩ tu wa mundu muthamaki kura citu ado Mount Kenya ni citu wa mundu muthamaki so nigetha hote ku maintain that ground no ginya arehe kindu gitagwo development koguo kairitu gaka ka Mount Kenya no gikoroga kiuhwo ringi nginya mundu urenda giturwa gia 2027 bado no agakorwo bado agikoma Mount Kenya muno arafu tumenye he kindu gitagwo ni hage na kindu gitagwo kuna vacuum ya create Mount Kenya region the president Uhuru wa Kenyatta ni guthia rathi and people follow power andu mafuta kuria power irathi na twarora wega ni kuga ati tuti na mundu tungio ntrora hari iguru muno tondu no lewe honde deputy president mundu gwitwo Rigathi koguo ni gukorwo getho kindu gitagwo kingpin ni gukuona nditumurano thini wa Mount Kenya region tugiciria atiri maundu maria hi tugiasum Kenya kwanza ehitithio ri ona Rigathi wagacego ni gukona wira munene muno wa gutigirira ati ni watina kingpin no ginya atungatire andu acio nigetha mamutue monene wao koguo no ginya acoke kuria atungatire andu acio nigetha muone niwe mutongoria witu hari iguru koguo ni gukuona a lot of politics thini wa Mount Kenya region na nguririkanie ni andu ingi muno mena ciama thini wa Mount Kenya region no tingi manathurirwo aingi ni maraikirio koguo ni gukona nditumurano ya kumenya no uka kuoya after Uhuru wa Kenyatta ndauga ni gukona development muno thini wa Mount Kenya region in the next 5 years tondu kuma hau after miaka 5 ti ure gwagithi no ndira anticipate gukona development le muno thini wa Mount Kenya region na a lot of politics especially politics ya young people tondu ni kurakionekana ni kwina nitaitwika beo jethene yabetie kwiyumiria na go seek leadership na onoko ni marakira ku retire no maroka maritire to wajiko ni ara maritaithia kia hinya haya mundu gitwo Esther ona kugwetwo ati no nominatwo mundu na igwa wega
mundu nĩ igua wega tondu ritwa rĩaku nĩ rĩgwetangĩtwo nĩ njiguĩte rĩkĩgwetwo na ngathĩti na tukona ithiĩ kwenda tukimura mura twarĩkorire nĩ ũkũrũmĩrĩra ũguo kũrendekithio ũnominĩtwo kana he maũndũ mangĩ ũkorwo ũgĩka going forward ũkĩeherera gĩturwa gĩa MCA wa Gaturi. Reke njuge first nĩ kwĩra andũ a Gaturi nĩ thengi mũno nĩ ũndũ wa kũhe kanya ga kũmatungata na nĩ andũ ega ngĩmũrĩka maũndũ marĩa me mbere yakwa no nyende mũno gũkorwo denominated nigetha thiĩ na mbere na wĩra karĩa kanini ndĩrekaga no makĩria o ingĩaga kũnominate tondũ to mũhaka he maũndũ maingĩ mũno ũngĩka na nĩũronire rĩrĩa Igathe aracidirwo ni His Excellency Sakaja aracokire wĩra ona ni ndingĩaga kabicara gakwa ingĩribĩka atĩa igĩthi kuruta koguo niĩ no ngene no ingĩkĩaga nĩ gũthiĩ na mbere na gũthoma tondũ na ndĩrĩ o cukuru na maũndũ maingĩ mũno ingĩka ndo mũno makĩria nĩ kũrora mũno tũrore andũ aya ethĩrĩ meko thĩinĩ wa ũtongoria nĩ magũcoka na mathĩna marĩa MCAs maragerera kũrĩa bunge-inĩ andũ aya metagwo governor nĩ marokire na maũndũ maingĩ mũno makwenda gwĩkĩra andũ makwenda gwĩkĩra nginya youth ward fund na maũndũ maingĩ tondũ niĩ ndĩronire mathĩna marĩa megatu matingĩninwo na mĩaka 5 mathĩna marĩa me Kenya matingĩninwo na mĩaka 5 koguo no nyende nginya kuona kĩgĩna gĩkĩ maraiga ũhoro wa 30% ya youth etoko yagpo atĩ nĩ mareheaga youth atumia na andũ arĩa mena mawathe 30% ya matenda maũndũ macio maigĩte thĩinĩ wa manifesto nĩ makũhingia na niĩ nĩ macio matanya ingĩenda mũno marore tondũ nĩ twĩragĩrwo maũndũ maingĩ mũno andũ anini no gũtwathi harĩa metha-inĩ tugakorwo tũgĩka atĩa gutiganĩrio yani mũrero ikando gwĩkwo nĩ andũ arĩa angĩ koguo no nyende mũno thirikari ĩno ĩgũbomwo ya His Excellency William Samoei Ruto na tondũ nĩ mũndũ njũĩ na nĩ mũndũ wĩkoro njega na nĩ mũndũ mũnini na andũ arĩa me thutha wake nĩ andũ anini mũno Ndindi Nyoro mũndũ wĩtagwo Betty Maina women rep na no mũyuthi by the way andũ a Mũnani andũ acio me thutha wake nigetha mahote gũthondeka thirikari mathondeke economy nigetha na ithuĩ andũ anini na atumia na andũ arĩa mena mawathe ona ayangi magĩe na kĩndũ thĩinĩ wa mũhuko wao mwĩna mwĩhoko atĩ bũrũri ũgũthiĩ wega tondũ andũ aingĩ ona kĩndũ kĩrĩa maroria rĩ nona rĩu maicora maritũhĩte tene tũracokire ciana thukuru na tũracokagia ciana tũgĩciraga atĩrĩrĩ ũthire mwarimũ ndirĩ kĩndũ eterere mũico wa mweri ugacoka gathie gatukaini karĩa gakoragwo hau hanyu gĩcagi mũndũ andĩkĩirwo ibuku mũndũ wandĩke na mabuku ta 5 makwandĩkĩra mũndũ mũthenya wa rĩa mũtu no wagũra mũtu kana woya mũtu yani andũ mena mathĩna nginya gĩa kũrĩa kwĩgomania gĩa kũrĩa kwĩna mwĩhoko no wĩre mwĩroreri ũmũrorete harĩa ũmwĩre atĩ nĩ kwegega gũkĩra ũmũthĩ kamera yaku ĩno reke njuge tukirora thirikari ĩno ĩrabomire waiga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo school fees kwĩna mũndũ ena petition thĩinĩ wa igoti nigetha mahoya anyihanyihie school fees na tũrakĩhoka igoti nĩ rĩkũigua mahoya make no mũno makĩria twĩna thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ twĩna mathĩna ma mbeca thĩinĩ wa mĩhuko itũ kwĩna mathĩna ma education kwĩna mathĩna ma ũgima mwega wa mwĩrĩ kwĩna mathĩna maingĩ mũno na nĩ ndĩramenya thirikari ĩno tondũ rĩu kwĩna petition ĩragĩtwarwo on Monday thĩinĩ wa igoti nĩ tũkũhope nĩ magwĩka na ihenya nĩgetha tũkorwo na president elect officially nĩgetha ambĩrĩrie wĩra. Asante ndenda ciugo ciaku cia mũthia nĩgetha kama goke tũrĩkĩrĩrie tabarĩra ino rũcinĩ going forward kwĩna hope kwĩna mwĩhoko kwĩna mwĩhoko hana tarĩ ituĩka hana tarĩ ituĩka no kwĩna mwĩhoko one thing no nyende gũcokeria Kenya ngatho mũno tondu ũngĩrora kuma na hau tumĩte rĩ hĩndĩ ciothe kwĩna gĩthurano nĩ ũkoragwo na mbara gũkorwo na kĩ this time Wanjikũ arathiĩ araikia kura aracoka rainũka areterera maumĩrĩra na after gũtuĩka nĩ kũragĩthire kũrathire ona thaa ici no akirĩte nĩ araigire thayo no tũmũcokerie ngatho njuge kwĩna mwĩhoko one thing ũrĩa tũngĩra mũndũ wothe wĩta mũtongoria whether nĩ ũrathurirwo kana ndũnathurwo no nginya tũgerie kũrestore kĩndũ gĩtagwo hope na confidence kũrĩ mũikia wa kura ka mũndũ wa kawaida tondũ tũngĩaga kũrestore hope mũndũ ũcio tũngĩaga kũmũhe mwĩhoko mũndũ ũcio nĩ ekwaga mwĩhoko no njugire kwĩna mwĩhoko tondũ tũragĩthurire andũ nĩ maratwĩrĩire maũndũ maingĩ mũno no twetereire magĩtwĩkĩre na twa ũkĩmeke makĩaga gũtwĩkĩra rĩ meketa na twĩragĩũka tũgagĩcemania nao harĩa ũguo koguo nĩ ngwenda gũcokeria Kenya ngatho mũno ndũ wa kũiga thayũ na mũno andũ a Laikipia ndikĩmere nĩ thengio na twĩ hamwe mũno tũtirauma ground tũgũthiĩ na mbere na kũmarĩria na ndĩmageithie mũno na ndĩnjĩrwo ngwĩrwo nĩ ngũgeithie mwĩna Kamau nĩ mũirĩtu wĩtagwo HSC
etagwo Florence Wachira arugama kuria na nyuki gwiciria kamonia mwe muno arugama kuria kundu gwitagwo thingitho aje ndimugeithie muno asante wacoka ugeithani muno cio wa Laikipia na kama ndangiaga ciuria igiri kana kimwe muno kimwe tuge kimwe kana igiri o uria kuona ona ngeithi ni kwega muno kama ndi mwega ndakena ni kumuona na be smart muno thank you kuma kuria gaturi ni makugeithia muno he mwiri twetagwo Shiro anjira mwari nake kuria Moro ndungimuririkana no ni akugeithia muno ndageithika kwĩ thayo muno yes ni makuite no rito na uguo kurathire kuria ni gukena ni gukena muno na turaiga ni thengio Ngai ni undu wa kindu gitagwo thayo na maundu mothe ni thayo tugaga thayo kuria gwitu kundu gwitagwo Gaturi na turenda akenya mathi na mbere na thayo ucio na tumacokerie ngatho ni undu wa guikia kura na kuinuka asante Laikipia iko amani kabisa watu wanapendana vizuri sana kama kawaida niki limwe tuigua anga mmuhoranirie ku litarere maundu mo norigwa ne marathirite makirite gwiciria no marathi mohegite niguo litarere kwina thayo mwingi muno Laikipia twaki macokeria ngatho ndegicaga ni urekirie wega ni kurugama It's always next time. Nema. Koguo turiki maundu ma Njoroge kwina rucio kana tiguo. Taruma mohoro ma ndirathoma. Hena MCA wa kuria Kware uracindire na kura imwe. No ria rahotirwo ri ara concede. Imwe. Kura imwe. Na imwe tu takara. No ucio rahotirwo araiga igitie imwe. Ndetikira. Aretikira imwe. Ndagirekire kaundu nake. Nehe mwanake muno kwendete etagwo Warube ni ari mwana wa Azimio muno no ru no maraigire handshake tuthi na mbere na gwaka bururi asante Azimio ni marugire handshake kweri kura Murang'a kura gwitu kwina handshake na nginya marathinja reke turekerie hau ni wega muno Kamau na ndukirikie horo ni ngwamba kimya kimwe nyambe ngaikerie nguthie nginya haria Musa arugamite akigwithia maathani ngucoka thutha kimya kimwe na ndirero tukwa tu saba mukatu saba ugo mundu anayo ngirigana igana asante sana nile kucokeria na mohoro maitu maithaa rĩrĩa thaa 3 good morning